Aruti wira makiria ma 100 aria makoretwo magitua macani githei-ini giki kia Nyara Limuru maigire ikabu ciao thi na kuga matigutua macani ringi angikorwo matikuongererwo mucara. Atui aya a macani ninge maugite ati makoretwo magitinio mbeca ciao iria marihagwo matekuheo gitumi kiiganu na matwara makaya mao kuri anene ao makaga guthikiririo. Twatwara maramisi maitu gwe kambuni itundire manager ari hakuhi tumweterere nginya ihinda acoke ati agacoka mweri wa 6 na ithu twiga tutingetera nginya mweri wa 6 acoke. Uguo riu no muhaka twetie haki itu nigetha twirwo haki itu haria yathire na niki giatumire maturenge mbia icio citu matacokerie mbia thi tondu marona utumi uria wi iguru nginya mutu tirahota kugura ni mbeca guthie thi. Moria twina guo wo muthi ni wa gwetia haki itu ni tondu mahinda ni tuturite ciambe no kwa ihinda iraihu na ihinda ritu turite guku ni turutite wira wega. Mongereire kuga ati makoretwo makihera kwa ihinda inene na kuringana na uria thogora wa muturire uthiete na mbere kwambata mbeca iria marihagwo ikaga gukorwo ikimateithia. Ona ciringi cio 300 citira ndingeigana 300 watire kindu mangeigana ona ndagika ino kuringana na uria uchumi uhana. Riu ithuĩ turahoya tu tuongererwo mucara ucoke haria wari. Mageria maitu makwaraniria na arugamiriri a githei giki ni maringire ihiga thutha wao kwihingira wabici na haga ona umwe okwiyumiria kwariria atui aya a macani guku nao aruti wira aya makiheta guthie na mbere na mugomo wao nginya ikaya riao rikaiguo. Tonto kuongererwo mucara no nduri wongererwo kinya kwa ihinda riu ni mieri 8 kuma twarugamio wira na tutire turongererwo mishara. Handu-ini ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Gikunga.